Yes, na wale kia weather ni ngero rongo kwa munene ni go keep. Yes. Tondu kwira gwatire guthieka na mbe mwe ni raithi muno no guikara wi na mbe mwe ni kuo kwi hinya. Okora by the way, very hard working. Yes. Very, very hard working. Whether beer. Yes. Na ni mundu wanja mwethi. By the way. Na nginya gwake. Tungumanagia gwitungumania. Na mawira. Yes. No wagiye na gwetha mundu akumuhikia. Ni reke nyambe ndute wira. Gejikare oguo. Ni kwenda stress. You are supposed to be very hardworking. Yes. Even in those matters. Yes. Tondu riu ri ni turakuona. Yes. We muruti wa wira pio. Exactly. We mundu wi kio. Tone. We mundu wi kio. Tugakwiriria turi aingi. Turi aingi. Riu nacio mbogo nyingi no akimenya kuigite itikiri thathi. We wira waku ria munene pio no bataire ko we serious ndago ne ko decide. Gucagura ucio mwe. Ucio muguciarira twana. Exactly. Na muguikarania nake. Very good. Na ngoma ciaku na ciake ni cikuhaniriirie. Yes. Ari thina ria tukaona naguo na andu a by the way na mena ka problem amwe by the way. Tondu rakoro kona mundu ria wendete ri. Wakamwira tutuikite ati ni ukumwira ni umwendete ri. Ukona ningi ni ohanda. Oyo nako yakinya chance. Atiriri. Na ti yaku. Ona ndunakorwo amwira ni umwendete. Aca. No ra uigua. We na we ni uronete handu urutire wake wa wira. Orake mwore no kora ni mundu mwega muno. Na ona ringi ni munjite mukanywa kahua na kana mugacamania handu outing muri wa rata. Yes. Murakorwo nake humu here ni there. Na murahituka na mukageithania mukahurarira matawa. Exactly. Yes. Muraraniria. Mwacoka mwacemania supermarket. Wamucuthi uguo. Au. What we can disappoint? Yes, of course. Very disappointed. Yes. Ona ndunagia na kanya ga kumwira ati ni uri omuonaga na uri uiguaga ati ni umwendete. Riu mwambete gutuika tu friends. Of course. Wacoka atwira twiria. Ukaiguaga ona ithe wa mwana we ndoi. We arathire areka mabla kadabra. When he was looking for seed. Ni tondu ati ndakwenda kigio. Na wewe hau umwetereire wetereire ku make the move. Wetereire make the move. Yes. Ube nanga na ndakofio. Akofio? Yes. Agacoka gathie na guku kirogoya. Akarara kundu gwita kukoretwo abai. Abai Rogers. Agicoka na guku ri. Akamani mission accomplished. We nawe umunyotaire. Yes. Kari mundu wa muthemba gani. Na nirakwiraga by the mugani yakora ni ndenda agitango. Ndikwenda stress cha mundu rume nyumba. Mimi staki by the way. Ila kani ndirerere ki. Ndirerere mwana. Mi hata by the way mwenye hata Ebola ajui. Kwacha niguo arakwira. Akwira oguo. Mwenye Ebola ajui. Mimi nilisema mimi nitatafuta tu mtoto na mimi nimalizane na yeye. Na wewe wagira wona kio giake ri. Ukona ungigeturanira na kio giaku ri. Yes. Iyo icio ri. Ni mwatobora. Thini wa bururi uyu. Yes. Riu ningi ugacoka riu ukarigwo ni atia. Riu nake tondu Saitani nake no arakuona ri. Agakurehera muraika wa utheri. Ugasemania na riu ungi. Wayo tokana nongi. Very lazy. Agora muna tu na oku handwara. Na gatagatĩ ka matu she has nothing. Yes. To offer. There is nothing. In that relationship. No guthera ni mutheru muno. Guthera ni mutheru na basti ni ria wendaga. Waro oguo githuri ukona ni kihurite wega. Na ni mwega ni muconge gucongo. Na ni akiwe gwithondeka gacuire ni guthondeka wega. Exactly. Weri endete ma road trips. Ndari undu ungi. Hii weekend naenda wapi? Ulisema utanipeleka South Africa when? Tunasikia by the way hata hakuna mavisa. Hiyo tu ni kwenda tu airport by the way. No na atwikete tu muratathi kuigereitha tu nyakwiraga arenda guthii kuhingura branch ingi ya hardware handu. Kuhingura branch akwiraga etereire makorofia maumire. No me exportaga. No me
ndĩraingĩria biacara mena mova yes biacara inĩ ya kĩrĩa ya makorobia nĩ kweli na nĩ mũndũ wa gũthiĩ kumagara hiare ni thea ũramũhũrĩra agakwĩrĩra ikibia ũkamũria nĩkĩ areka na kũu akwĩra nĩ hĩ aragũra yes okendie o nake rĩ arenda gũtwarwo Salt Lake arakwĩra mũthiĩ Dubai. By the way, uliongea na expedition. Ndio. Kwa nini hujaongea na wao? Siniona kuna ofa mzuri sana ya kwenda South Africa. Hebu imagine. Kama ni pesa ngapi? Ndio on the fingertips. Sia. Wamwera mugia kana kwa ai sahi hapana. Hata na una rush. Hapana. Kuna haraka ya kufanya nini sasa? Hapana. Watoto mimi tutazaa watoto wengi. Lakini sahi hapana. Siharibu shape. No le oke athire akagira akomboria mugunda we kundu ararima mugunda ena mugunda arakomboria eka 5 ararima kabisi okira kiretha thutha miaka iri ningi mwatungana nake iyo uria wa makorobia mwacemania nake yes riu ningi ena ngari njeru na kana kangi kameria mata acha kari kala kigota kireka nyumba rikana mundu ko nake tigo mwirire undu udio ndaumaga na idea ndari idea onemwe angicomoka nayo idea yake ni ya guthie tu mathabari ndari idea tua no muigire hardware nocoke umwandikire mundu wa kwendia hau weikarage haria we ni wakuoya mbia kazi yaine wakuoya mbia ona muria D8 ni mbeca cigana ukaiguoria maneki D8 is how much gwire andu ona Saitani ageragia ndu mageragia mirango acio matigeragia mirango acio moka inde we desperate mageraga ndirica ugakorwo we riu ni uraigwo nawe ni urenda mundu riu exactly rĩngĩ he kaundu karatumire hihi we ni hinda rĩaku rĩu rĩatũma riu ni uraigwa hathiri undu ndĩrabatara mũtumia I need to get married now wanyita Saitani nake ri amatonyageria ndirica makoraga kuu magoka nkona mundu mwega aumĩra nake kũrĩa arataku ukiuga this is my wife ni kaigua etagwo Cynthia wakaigua nĩ ihiga rĩu Lazarok mundu ucio munyuĩra wake rĩ anyuaga gacoi keho getagwo gagatũ nĩũkoĩ karĩa kahana kanyũngũ kawaii keho kahana kanyũngũ kawaii keho kahana kanyũngũ ũguo getagwo anga Robertson Winery wanyita nĩko kaigagĩrwo metha-inĩ nĩko ũraigĩra metha-inĩ ũrĩa wa makorobia rĩ ũrĩa wa makorobia ucio na ndoi horo wa nyamu icio asa horo wa nyamu icio ndi atua kunywa pirisina na wanywa kaigire kainuka it happens it happens by the way on ni live na niguo koragwo ringi na ringi ndo reciria ati ugagirwo gwiciritie ati maundu maku ni hindi manyorokete wega ugekira thutha niko ameka kiri urona kigota kiria giaku mugacemania na ura makorobia ena kana kangi na ngari njeru na ngari njeru uria waku ndo ithogora wa misumari wina musumari wa ichinya we kenothia wai misumari ya ichinya winayo mara iradia atia yes ndonge by the way na mwage akana kamwe kambia kurehe gitango ku tekwaja ati mimi nataka unajua msichana mmoja hawezi tosha wakwira atiriri ndaenda mwana wa mwana ti wa kuigana agacoka atinda akiaria uhoro wa kironda awathi ukomweka kaundu akwira tu unajua sasa hii CS inanisumbua sana unajua haiponangi ni kama ilikataa ndio na miaka hili urenda muongerere mwana akwira nasikia ni kama baridi inaingilia hapo na no augire arutwo kana
aire ndage ciara nomo ciara nomo agĩkũrwo arakora na igua ta heho ingagĩrĩra hau ũgekira ĩra mĩaka ĩngĩ ningĩ ĩrĩ wacemania na ũrĩa akora rĩu ona na franchise nĩ South Africa ona gũkũ nĩ gũkokaga kira ũkoria mwathani kaĩ gũgũikaire atĩ wanyitanĩrio njage gũcemania na ũrĩa na ithaa wa njũru mũno nyingĩ ciĩkuo tarĩ kĩndũ angĩongerera in your life kuma rĩrĩa wamũhikirie kĩrĩa ũngĩtara nĩ gũtara atĩ mbeca ciaku iria ũhũthĩrĩte no ti atĩ kĩndũ we ateithĩtie kĩingĩre thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu yaku ĩkũmũhingũrĩra biacara akĩharagia ũkamũhingũrĩra ĩno akaria akauga rĩu ndĩrenda kwendagia iratũ cia rũme ũkoya 200,000 ciaku ũkamũnengera ũkamũigĩra ningĩ akarĩa stoko ĩyo akauga rĩu ndĩrenda kwendagia cirio basi amũigĩra cirio arĩtindaga TikTok hau ũguo akĩmwĩra rĩu rĩ ũgĩka atĩa na kana nĩ kamwe wakerĩ nĩ ahana ta ũgeretie kũmũthaitha nĩgetha mongerere kana kangĩ aragia ũhoro wa kĩronda biũ by the way ũkombana na ndũrarĩ mũmbani ti kwenda roho ũcio ndũkoragwo naguo no getha exit ũkaga kana onyora ũkĩũmbanire mũgĩcemanĩtie na ningĩ mũndũ ũngĩ ũgakora nake nĩ business minded ũkomba ũcio mũkombana ũrĩa akora ono akĩũrire rĩu ũgakua ũtarĩ mũthuri ũtarĩ mũtumia we nĩ kĩrĩa wĩraga andũ nĩ ũrĩ mwana ũteithagia waku na ti kwenda nĩ muonanaga Sunday mwana ũheagwo Sunday ĩkandakoria cuma yendaga ĩhiũ cuma yendaga ĩhiũ ndũngĩmĩkũnja yahora ona rĩu wĩna mũtumia rĩ ona rĩu wĩna mũtumia wona wacemania na ũngĩ rĩ na ndũraigua nĩ ũramwenda tiga gũkira mwĩre nĩ ndĩrakwenda athakorwo nguĩte kĩrathimo gĩaku nĩguo mũndũ anyitaga ũũ wetera ũgacemania nake na kana si ungeniambia unaona hukusema kwani wewe ni mwanaume unaogopa look at this coward me I was taking you like my big bro my big brother I thought you were my friend my brother na yeye nitanirio umrorete akiaria ayota big brother egwetaga coward okay naweza kuwa ndio amebeba baraka yako wewe mthakana nĩ ngwendaga niĩ ngaigua wega na nyiraangaria mũciĩ ndũkariganĩrwo hau ndũkariganĩrwo na tondũ kanua na meciria na ngirire tiga nyũmba rĩ na mwĩrĩ whatever you do with that information is up to you ĩkatea na ũtaũkorwo nguĩte kĩrathimo gĩaku ũrĩa ũngĩhota kũgĩa agĩa kana kamwe gakwĩra gũtũra ina gakĩronda na cieci nĩ aragucia heho maũndũ marĩa kwĩraga ũcoka ũgacemania na handi waka ngari ya wĩra ĩni ũiguaga rĩu akwĩra mwarangi agakwĩra atĩ nĩ aretha karori nĩ aretha rori gakũgĩra mbembe Tanzania ngari yaku yakũrĩ mũrore kũrĩa mĩkawa ĩrĩa ĩna offers mecia maingĩ koretwo ĩ successful rĩ mũthuri rĩ kũrĩa ma injection makoretwo mekuo ma andũ angĩ ma outsiders and they are ladies by the way they are ladies rĩu mũndũ ekũra biacara nda introduce-irwo nĩ ng'ania tondũ raini ĩyo enayo nayo rĩu enayo nĩ ũkirire ũrĩa wĩnake gwaku ndarĩ handũ ongagĩrĩra onake nginya gũtirĩ wĩra ũtamũgenetie kũmũigĩra wĩra waku no ongera mũcenjie matawa kũu nyũmba ta ũrĩa no ikarĩte mũno na marangi na hii gypsum by the way means naonanga ni kama hakuweka poa si decide hata kama ni nini end of the year twende hata kama ni nini ni South Africa hata kama ni for 3 weeks na watu wakuja walipia hii kitu Olha kera kura mwethere ka FWC karori kena kera kura mwethere karori gatari kagoro ka kĩndũ mirioni 2.5 nĩgethagira ena raini ya kũgĩra mbembe Tanzania raini ya kũgĩra mbembe
This life has no balance. Where would you fall? Huko wa mwena uliko. Wezi. Ndarakwira ati unyongerere. Asa. Arakwira jathera. Ono eno ina raini cia stano. Ukahurira stano ukamureka nera kavwezi ka 2.5. Ka 2.5. Akura tuthie tugakone. Eni. Ukajoka ukabaigainira mundu na mugakagura 2.2. Agakunengera igana. Nake stano akaria igana. Nake akahonokia igana. Mukagoca Ngai. Yes. Ogwa kumba mundu tocio niki. Athi gucira kwa Ngai. Awathire cira. Wagicira ki? No gucira kwa Ngai. Ore wigwa arakwira muthame. Na nĩ gwaka wakĩte enda muthame. Mũthiĩ mũgaikare apartment. Arenda ũgũre nyũmba kũrĩa kĩrĩa Kilimani. By the way, 3 bedrooms saa hii inaenda 8 million. 8 million. Just 8 million. Na is money that you have. Sasa tutalelea mtoto wetu huku kwa hii environment hapa. Aramena ndĩkĩo. Kodo handĩte nginya mĩembe. Enda mume kũu. Mũthiĩ apartment tondũ kũrĩa igũrũ apartment na swimming pool. Arenda kũu. I'm telling you. Then what do you do? What do you do? Yes. Ũkũmũtiga. Ũkũmũtiga. No ũthiĩ. Na ti kwenda. Ũndũ ũkũmũtiga nĩ ũrĩkoragwo kaingĩ na kaingĩ no ũrahũthĩra kĩrĩa ciake. Mũiki mwega by the way na arakwĩra nĩ ahotete kwĩgũrĩra nginya ngari yake. Yes. Nĩ gũcenjia aracenjia na namba. Aracenjia na namba. Ako sawa. Raini ndio ĩkũhingũra. Yes. Ciarĩ ni there. Ona no akũhingũrĩre nginya raini. Ona akwĩra nginya nĩ agũkuonia. Arokwĩra ũrare gwake. Ũngĩthiĩ tene. Ndũngĩthiĩ tu kũrara. Ndũngĩthiĩ mũcerere ũngĩthiĩ tene. Ũngĩthiĩ mũtindanie. You come Sato. Nitakuwa tu home Sato. Na mtoi hata yuko. Mtoi anaenda anakujua na anko yake Friday. Wana wako na birthday. Bas. Sasa itakuwa free. Daigere rusinde. My dear. Umeamka? Adio nimeamka sababu unajua jana nilichelewa kidogo. Hata mimi ndio nimeamka. Sijipatie tu anawa. Mimi saa 4 nitakuwa hapo. Ndio ndio nginya korwa thambia nyumba.